Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Thengio mwiroreri witũ twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũrehagĩra mũgeni, na mũgeni wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa mwanya mũno nĩ tondũ nĩ mamu nyendete na nĩ mamu ũkoretwo arĩ wa kĩrathimo na arĩ ona kaũndũ ka mwanya na arĩ ona kaũndũ angĩenda gũkwĩra, koguo no nyende wĩikare hau nĩgetha tũigue rũgano rwake na tũmenye harĩa ambĩrĩirie, tũcoke tũigue nĩ atĩa angĩenda hihi tũkorwo tũkĩmũnyitĩrĩra ithuĩ ta eroreri a tabarĩra ya gũkenga gũkũ gwa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot na rĩu korwo wanjĩtĩkĩria no nyite ũgeni mũgeni wakwa etagwo Rebecca wa Gĩkomba, mamu twendete mũno na nĩ egũgĩtwĩra rĩtwa rĩu rĩaumire ha na ambĩrĩirie atĩa nĩgetha atuĩke Rebecca wa Gĩkomba. Mam, yes. Na wageithĩka? Nĩ ndageithĩka mũno. Karibu mũno gũkũ gwa Gikuyu TV. Asante. Na wa mbere niĩ nĩ ndakena mũno na ndaigua ndĩ mũndũ mũrathime. Tondũ ndakorwo ngĩ-host mam na to mamu wa kawaida nĩ mamu nyendete. Koguo ngaigua ndĩkĩte mũno nĩ tondũ wa kũnjerera gũkũ mĩtambo-inĩ. Thank you mũno. So wĩ karibu mũno na wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Amen. Korwo wanjĩtĩkĩria rĩu no ngũhe kanya gaka nĩgetha ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV. Okay. Mwĩroreri wothe wa Gikuyu TV nĩ ndamũgeithia harĩa mũrĩ na njĩtagwo Rebecca wa Gĩkomba na nĩ nyendete Gikuyu TV. Nĩ inyuĩ eroreri no njokie ngatho mũno ona inyuĩ mũkĩnjĩrorera na mũtigacenjie mĩtambo nĩgetha ndĩmũhe rũgano rwakwa harĩa nyumĩte na harĩa nginyĩte. Ngai wa muoya mũrathime. Amen. Thengiũ mũno mam. Tũkwambĩrĩria kĩhumo gĩaku twambe tũmenye hihi Rebecca aciarĩirwo kũ? Niĩ ndaciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Kĩrĩnyaga handũ hetagwo Kabumbu Village. Gicoka ngĩhika Mũrang'a na rĩu kũu no kuo ngĩikaraga. Mũrang'a mwena ũrĩkũ? Hikĩte Sabasaba. Sabasaba. No gũikara njikaraga Gĩthũrai. No rĩu Gĩkomba nĩ wĩra na nĩgetha rĩtwa rĩu rĩa Rebecca wa Gĩkomba rĩũke rĩ hĩndĩ ndahĩrĩirwo nyingĩrĩtie mũrigo wa mbeca nyingĩ mũno ũtukũ ũcio na kwarĩ last year but one nĩguo rĩu rĩrĩa ndaingĩririe mũrigo rĩ rĩrĩa ndahĩrĩirwo rĩ nĩ ndambire kũgĩa na stress ũtukũ ũcio arĩa marũgamĩrĩire nyingĩrie mũrigo rĩ mũthigari ũmwe ũrĩa wanũgamĩrĩire mũrigo wĩingĩre rĩ nĩ ahũrĩire thimũ kĩroko. Ahũrĩra thimũ kĩroko rĩ ngĩcoka ngĩigua ũhoro rĩndio-inĩ. Rĩu nĩguo ndacokire ngĩgĩteng'era ngĩkora nĩ ũrĩa kũrerwo nĩguo no ndingĩahotire kũrigĩrĩria tondũ nĩ ndaumire na kĩbeti tondũ before thikũ ĩmwe nĩ ndendetie. Koguo rĩu mbeca iria ndendetie na kĩbeti na thimũ rĩu ndathiĩ kũingĩria kũu rĩ ngĩteng'era gũthiĩ kwĩra andũ moke matharithie indo nĩguo ngĩona indo ici itingĩhota gũtharwo. Rĩu nginya kĩbeti nginya thimũ iria nyuma nacio ciothe igĩka atĩa ikĩhĩra kũu. Rĩu tondũ nao andũ a thima moto nĩ makinyĩte rĩ makĩhũra maĩ wona makĩhũrĩrĩria maĩ na kũu thĩinĩ tondũ nĩ monire nguo nĩ ta inyitire. Ngĩkiuma Ngai nĩ ateithirie ngiuma no ndauma ngĩũka nĩ ndoirwo nĩ andũ na ngĩtwarwo thibitarĩ Aga Khan na ngĩgĩkoma ngĩrwo nĩ rimonia nĩ ũndũ wa maĩ macio no tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndabangĩte gũthiĩ kuona mami ta yani after kĩrĩa yani ta mweri 10 na twahĩrĩirwo October. Rĩu gũthiĩ twahĩrĩirwo before rĩu twahĩrwo before rĩ rĩu ndathiaga gũthiĩ kuona mami rĩu ndiahotire gũthiĩ kuona mami na nĩho rĩu ndĩinĩire rwĩmbo rũrũ rwĩ ihũa atĩ tũthiĩ twĩke atĩa tũthiĩ tũtwarĩre aciari aitũ mahũa rĩrĩa me muoyo tondũ rĩrĩa me mbĩrĩra rĩ ona ũngĩmũgũrĩre ithandũkũ ona ũmũigĩrĩre ihũa inene ona rĩa goro ndangĩhota kũrĩona. Hau nĩro rwĩmbo rwa ihũa rũmĩrĩire no rwa Gĩkomba before nĩgetha njĩtwo Rebecca wa Gĩkomba rĩ nĩ ndĩinire rwĩmbo atĩ ndahũrĩirwo thimũ ndĩ nyũmba ngĩrwo Gĩkomba nĩ gĩeka atĩa nĩ kwahĩa na ningĩ kĩũria atĩrĩrĩ
tondu gikomba ni gia kihia ri mwariro wakwa wiga riu rwimbo ru niruo ni ndeinire rwimbo ru rwirago ndauriirwo thimu nie ndi nyumba gicoka ngigua moro rindi-ini ngirwo gikomba giothe ni kiaya ngirigwo mwariro wakwa wina ku na tondu ndigatie kairuga rimwe kaiko tangindumira Elisa riria rwimbo ru nirwo ndeinire na koguo ni rwimbo ru rwokire hindi rwokire hindi yo ndahirwo na ndarumia ngari uguo Githurai ni nyimbo ciakwa muno ciukaga ta kiroko ningi rurumia ngari uguo guthie Gikomba ngikinya Gikomba ngoragwo ndina rwimbo rugima niguo koguo ona ngithie hau ona ngiendia tondu ni ndi mwanake wa wira witagwo Kamau riria arendia ngari-ini na ni ngoragwo ngiandika rwimbo na hau ndiandikaga rwimbo ngiiga nyandikaga rwimbo ngathie studio niguo riu muthenya ucio niguo ndathire rwimbo ru ngwiciria ni murirwona ni mukurwona riu ndina rwimbo ru ndiacokire riu kurugama ringi kuina riu ngikirigwa ati nginya ndwari ino kahari ya kuruta nyimbo ici kana ya kuhirwo guku riu ngirigwo ni uria Ngai endaga kunduta tondu gukorwo ndiahirirwo ri ndingiinire niguo tondu nie ni ndi muini nginya tene ona ndi mwana ndi Sunday school ambiirie kuina tene niguo na nyimbo makombe ndi mwandiki no riu ndiraturaga ndandika ngahe mundu agathie akiina o ndandika ngahe mundu agathie akiina riu muthenya ucio ndandikire rwimbo ruu ndokire na ngita etagwo Wanduta na ngita Ruthu wa mamu ndamamenya ngimwira riu ri ndeithia yura nguthie studio ni manjoire na makindwara kwa Mr. Waitara na ngiruta rwimbo ruu niguo na ni mandeithirie muno ni ndamacokeria ngatho haria mari no kumagia hau riu ria ndonereirio njira ya rwimbo rumwe ndiacokire kuonio njira ni mundu ungi riu njukaga ndathie ndeina no studio ndacenjirie riu ngithie kwa Mirugi kuu riu nikuo rekondagira nyimbo ciakwa no ruru rwihua na ruru rungiri ndarurekondeire Kiambu niguo aria Kirigiti mamu tondu ni tuhakui guikiria ri he rwimbo ni ndiramenya he kaundu kana he ihoya gukorwo kihoya mwiroreri wa Gikuyu TV no tutanakinya hau ri nigetha tugicokereria tumwire niki gigutuma tukorwo tukimahoya ihoya ri he rwimbo rwitagwo Mumbi wa Mundu na ni rwimbo ngoretwo ngithaka guku muno no nyende ututaririe rwimbo ru rugite ati kana ni ndumiriri ri kwendaga ikinyere andu riu rwimbo ruu ri indi no ndatwikire kurwaraga karwara ngekwo operation tondu in fact njikite operation 6 times ithathatu riu nginya ngakinya ngarigwo riu ni naku riu indi niguo rwimbo ruu rwokire ati Mumbi wa Mundu ri ni Ngai niguo ombaga mundu ena gitumi niguo au ngicoka ngiuga atiriri mukinyaniria uiroto no mwathani niguo riu ohoro ucio riu wa gwiciria oro wa Mumbi ri ndeciriria atiri Ngai niwe unyumbite na tondu niwe unyumbite ri niwe wina kiugo kia mwico giakwa niguo tondu riu rira ndarikirie kumenya ni ndirarwara ni ndireka atia rwimbo ru niruo rwokire ndi thibitari rwimbo rwa Mumbi wa Mundu reke twabe tuikerie o hanini mam tugicokereria ni ugututariria uria ndwari gutwarite na haria ukinyite na uria ungienda eroreri aitu makorwo magikunyitirira amen thengi muno mwiroreri turathie na mbere na tabarira ya gukenga twabe turathimwo na rwimbo rumwe rwa mam ndwitagwo Mumbi wa Mundu na nitugucokereria na mamu ena rugano runene ona ni haria rutangithirira haha ruothe no ni gwenda tu ututhikiririe nigetha haria ungihota kunyita itemi onawe utuike ati ni wakunjira guoko nawe wirathimirwo ni Ngai nie ngetoma Kubi Pilot reke tuhumuke Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu mwiroreri ni twacokereria nie na mugeni wakwa mundu ugwitwo Rebecca wa Gikomba mamu twendete na mamu winaga nyimbo cia kirathimo na mamu erutagira wira na moko make no toguo wakiigua ni ati
Mĩaki nĩ yũkaga gĩkomba tũtamenyaga kũrĩa yumaga, na mwaki ũcio nĩguo watũmire rĩngĩ biacara yake ĩhotome, ona kana hihi mwĩrĩ wake wambĩrĩrie gũkorwo wĩna mĩrimũ, wĩna mathĩna, gũtindaga thibitarĩ nĩ tondũ wa mwaki ũcio wa gĩkomba. Na nĩ tondũ mam ena kaũndũ angĩenda tũkorwo tũgĩteithania, nĩ tondũ nĩ njũĩ inyuĩ mũnjĩroragĩra mũrĩ andũ mwendete gũteithania, no twende kũhe mam kanya gaka nĩgetha atũtarĩrie ũrĩa kuma hĩndĩ ĩyo ya mwaki wa gĩkomba rĩ mũtũrĩre wake ũkoretwo ũgĩthiĩ atĩa. Mam, Yes. Tucoke o harĩa kĩhumo kĩa mwaki kana guma harĩa kĩhumo kĩa mathĩna maku harĩa kĩambĩrĩirie. Indo ciaku ciehĩa, waiga nĩ indo nyingĩ wathiĩte ũkagĩra, ona ndwendetie na cigĩcoka ikĩhĩa no ũtukũ. Na nĩ tuonaga andũ aingĩ nginya makĩhoteka, mũndũ nĩ aiguaga kĩrĩa news ta icio, ũkona mũndũ ũcio nĩ agũa na nĩ agakwĩigua rĩngĩ. Ũguo we Ngai nĩ akwendete atĩ nĩ ahotire gũkũrũgamia, ona wathiĩ thibitarĩ ũgĩcoka ũkiuma. No twende tũtarĩrie atĩrĩrĩ, hihi nĩ maũritũ marĩkũ ũgereire kuma hĩndĩ ĩyo? Kumagia hĩndĩ ĩyo rĩ, makumbi nĩ ngereire ũritũ-inĩ mũnene, tondũ mbere ndarehaga container ya indo cia thitima, ngicoka ngĩtiga rĩu kũrehaga indo cia thitima, ngĩthiĩ Gĩkomba. No rĩu nuona ũrehete mũrigo nĩ wa mbeca nyingĩ, tondũ ona ingiuga no umake nĩ mbeca nyingĩ piũ, tondũ ingĩririe mũrigo ũcio ũtukũ, nĩ ũndũ nĩguo gũtakoragwo na kanjũ na nĩguo gũtakoragwo na andũ aingĩ. Koguo ona ndawĩingĩria ũtukũ rĩ, nĩ ndarũgamĩrĩrwo nĩ thigari icio cia hau na ngĩhota kũruta wĩ wothe. No nĩ waigua kũruta thaa ithatũ ũcoke thaa kenda nĩ ũreterwo mwaki wĩho. Ona ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ ngĩthiĩ ngari wakinyaga ngari ũkona titerathiĩ, nginya rĩu mũthenya akanja njiga thĩ tondũ ndona nĩ tũgũgĩkua. No nĩ twageririe gũkĩhiũha, no tũtirĩ kĩndũ twatharire. No kumagia hĩndĩ ĩyo rĩ, mwĩrĩ wakwa nĩ ta warehire stress, ũkĩiguaga tita na yani maũndũ ũkĩigua nĩ marakũgia. Rĩu nĩ ũthire nĩ ũkomire thibitarĩ, nĩ ndakomire thibitarĩ wa Aga Khan, na ngĩhũthĩra ningĩ mbeca nyingĩ piũ. Kumagia handũ hau, kumagia hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ njũkĩte ũguo rĩu ngerwo rĩu mũrimũ ũyũ wauma, ũyũ ũngĩ nĩ woka, ũma ũyũ nĩ woka, ngĩikaraga rĩngĩ pneumonia. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndaiguire ta ndanyitwo nĩ ta stress, na nĩma makũmbĩ ni ndĩ mwende nĩ Ngai, tondũ gĩkomba kĩu gĩkuĩrĩire andũ aingĩ, na nĩ ũndũ wa mĩaki ĩyo. No mĩaki ĩno tũtiũĩ kũrĩa yumaga, na nĩkĩo ndĩinire rwĩmbo rũu atĩ Ngai atũnyite guoko na nĩ tũgũkena, tondũ tũtiũĩ mwaki ũcio kũrĩa uma, tũtiũĩ kana nĩ kĩũnũhu kĩa mũndũ kana nĩ kĩ. No rĩu kumagia hĩndĩ ĩyo nĩ njũkĩte thĩnĩtio nĩ mwĩrĩ. Nĩ ndokire ngĩamba ngĩgĩa growth ya mũtwe, na ngĩkwo mũtwe nĩ ũrona gũkũ, growth nĩ ndekirwo haha nĩkĩo ũrona gũkũ, growth ĩgĩthimwo ĩgĩtuĩka ndĩrĩ cancer. Ngĩkwo yarĩ ya kĩrĩa mara marĩ na problem hakuhĩ na appendix, rĩu yarutanĩirio hamwe na appendix. Mũtwe ndekĩirwo kũrĩa Avenue, nayo mara ndekĩirwo gũkũ kĩrĩa Guru Nanak. Ngĩcoka niĩ mwenyewe njĩkĩtwo ngĩyanda St Mary. Nona nĩ thibitarĩ, no mbere ya gũthiĩ St Mary nĩ gũthirĩrwo nĩ mbeca. Ĩyo ĩngĩ nayo ngĩkĩrwo Mpisa. Ĩyo nguruthi nayo yarĩ mwena-inĩ wa kĩoro, na ĩgĩthimwo ĩgĩtuĩka ndĩrĩ na cancer. Ĩyo nayo ndekĩirwo Mpisa. Rĩu koguo njĩkĩirwo thibitarĩ ithathatũ, ya gatandatũ rĩu ndathire St Mary, na rĩu ngĩigua mwĩrĩ nĩ ta wahona na ndĩrĩikara wega. No rĩu thutha-inĩ ũcio rĩ, njikarĩte ndĩ harĩa Gĩkomba kĩroko ngĩendia mũthenya ũngĩ rĩ, ũrarĩ mweri wa gatatũ, ngĩigua nĩ ta ndanyitwo ũguo nĩ kĩndũ, nĩ ta mũndũ, ngĩigua rĩu nĩ ta ndanyitwo, ngĩambĩrĩria nose bleeding. Ngĩra mwanake wakwa atĩrĩ thiĩ mũhinge ngari, mũndũ arĩ thibitarĩ, ndĩigua nĩ ta ndarwara na mũrimũ ũcio nĩ mũne. Rĩu nĩrĩo manjoire makĩndwara Aga Khan. Kũndwara Aga Khan rĩ, nĩ ndatangĩkĩirwo mũno, tondũ yarĩ meningitis. No yokĩte na mũrimũ ũngĩ wĩtagwo zoster, something zoster. Mũrimũ ũcio ũkaga ũnyitaga mũnyiginyigi. Rĩu ndĩ hau nĩguo ndaiguire
ando ndagitari mugate huyu ni munono sana tunataka watu 10 ukikirigwo ni guthinjwo ningi kana ni gukioragwo no riu ndokire ngiona athuri ni moka arume magioka makenyunanira mutu ari maguru namo mari riu ngirutwo mai macio ndigiririo no ndirakwira makombe witu ngai ni andeithire tondu ndathi ndararire ICU muthenya umwe no ndathi ICU tondu warutwo mai macio ndiacokire kuimenya ringi no ndina kuuri no ndigwire ndagitari ndi makiuga ku ndiwe kana ni ndagitari kana ni nurse makiuga gaka kamama gatatoboa riu gugu mundu one ya ICU mutikaragie muno ni iguaga urekaga no kuhota tangihota gwika atia kwaria no ngai ni ateithirie ngirikaba wikio ngiuka nginya ngitwara ondi na ndatwara ondi ngai akindeithia meningitis ndi anjuragire no riu nona mirimu ikire okuo no riu ndawa icio ni ndahetwo nyingi muno to ndaheagirwo guku maguru ndambagwo oguo riu ndawa icio ri ngigwe ta cia affect igo ya mwena uyu niguo riu ngiambiriria guthie thibitari ndenda gukwira makombe witu ndenda ndathire riu gwikwo scan ino itagwo scan itagwo anga emahale ari uganga something ndiraririkana ore itagwo iskanaga mwiri wothe ndenda scanirwo ri riu hau niho ndironekeire cancer riu ndonekera cancer ri ndirero cancer ri stage 1 ngerio ria ngwika atia gwika no riu nuona andu aya marenda kuthondekera Agakani na Agakani ina mbeca nyingi muno tondu kumagia hindire ndambiirie ku Agakani ni tani ni milioni 5 na ndari na insurance ino ya CIC ikindihira onire 850 niguo rita ria mbere to ningikomete mita mingi riu ningomete ta mita mana riu yo yandihira 800 ma 60 makionanga ni ndirarwara muno riu ria mamenyire ni ta cancer marandega niguo nona riu ndirarigwa atire ngugika atire riu insurance no ugatirio ino ya thirikari riu ino ya icingi ndungihota niguo na riu tondu mbeca ciakwa ni thiru riu nikio ndirokire aha ndireyumiria mbere ya andu niguo ndigage gutinda ndihinyiriirie na ndihithite niguo na ndirera andu niki na mirimu ino ikirikuo riu nikio ndirokire ndireyumiria guka kuhoya andu teithio niguo thengio muno mam na ni tondu ni ngwenda eroreri aitu makwa magikunyitirira na ni tondu no atwira ati rwimbo ru nowe winite ati nengera mundu ihwa riri uramuona mundu muoyo ndugatwaragire mundu ihwa riri akwite koguo no nyende we ihwa riaku tukorwo tukinengereria mam muthenya wa umuthi na mam no nyende wambe utuhe paybill number ni tondu kuri andu mangienda kwirutira guteithia na gusupport na ni tugucoka tumetire harambiria tugaka muthenya wa Sunday kuria Blue Spring koguo ri kindu ingienda wambe tuteithie nakio ni paybill number nigetha mundu ngihota guikiria kanyamu aguikiria kanyamu okay riu eroreri Agikuyu TV ni ndamwihoya ma na tha nyingi muno mungihota kundeithia ni ngumuhe namba yakwa ya thimu njoke ndimuhe till number namba yakwa ya thimu ni 0722 84 97 84 nayo till number ni 80 15 14 riu ingikuhoya ungikorwo wi ni igana riaku kana 50 tungionganiriria no hote guthie India na tondu ni huthirite mbeca ciakwa muno nginya nganina mbeca ni nikingi kuhoya wi mugeni wi mwiroreri wa Agikuyu TV o hari ori uri onyitagi uteithagia mutheni ni ngai anyita agwatagia ngwatio ni ndagutheitha ni ona ni ndanoya pembiru ya mundu ngamuikiria kindu hau ona TV-ini ona we no ngutheithe ona ni riri ni ihinda riakwa ria kuhoya uteithio wona woringwo ni tha na no njokere hau ringi
ona kungikorwo kwi mundu tariu ni embroti ndirenda kwendia kuria Kirinyaga no undu wa ndwari ino niguo na nyumba yo ni ndiramiakite harehetagwo Kagio na ndiramendia 3 million mundu angiremwo ni kundeithia ahote kunyitirira na kungurira mburoti iyo no ngene niguo thank you ma'am. Yes. Ni tukamba guikiria no tukumaririkania ringi wona twacoka ikerekania riu ringi. Mwiroreri tugathi haraya reke tambe tuikirie o hanini tu nigetha twirorere rwimbo rwa ma'am rwitagwo Ihua nigetha onawe agikorwo wina kahua gaku ona ge kanini nengereria ma'am riu uramuona ni tondu ni ma'am wa kirathimo. Tugathi haraya. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Katha cia mwanya mwiroreri ni twacokereria nie na ma'am ugwitwo Rebecca wa Gikomba na no akigwa gutiri undu atagutariirie na ni nyendete andu aria mekaga wega na andu aria mekaga wega no marathi na mbere magikaga wega ni tukuhuthira till number yo ya ma'am wega tumu support na ni tukuhuthira namba yake ya thimu agikorwo we ukwenda guikia na thimu yake direct no wega umuikirie o kindu o giothe kenyu na kenyu cio yanagira nda koguo ni ngukwihoya ndenyihitie muno we unjiroragira ona no kono ciringi 10 tu cie thimu-ini yaku ona cio taikia ni mbeca na Ngai ni egukurathima no tukirikiriria reke riu ma'am agitwire kaundu ka mwico karia angienda gutwira ma'am. No watutariria maundu maingi na twaigua rugendo ruria ukite haria murimu gukinyitie na riu atwira ati riu urenda guthie India ni tondu ni tuonete cancer ikinina andu guku bururi-ini no wendo gukua na tondu yaku ni iramenyekire tene turamenya ati ni uguthie India na ni ukuhona goka guku tugoka o gukungwira wacoka tutigeka harambe wacoka no twitanire turianire hamwe nigetha tucokerie Ngai ngatho gwenda gukuhe kanya gaka andu aya maratwirorera umere o kaundu karia ungienda kurigiriria na kumera riu nie ni ndamwihoya aeroreria Gikuyu TV ne digaritie milioni 3,200 na nicio riu ndiramuhoya niguo Ngai angimuteithia mundu anjikirie kiria angiona no njokie ngatho na tondu andu manaria maundu maingi ri ringi andu mageciragia mundu aroka kuhoya uteithio tondu ringi ni aharite kana undu ungi ri ndiramwihoya uteithio de mundu innocent mundu angienda kumenya maundu mau mothe ndiramwira no athi mathibitari mara ndiramwira maratathi ndina mo mothe ona maya ndironekire cancer ndiri onamo na riu ri gukundu guku tondu guthondekero guku ri cancer ni irarehe thina nikio ndiraoire makinya ma guthie kuria India tondu guku ina goro no India ina raithi riu nikio ingi muhoya okira mundu angiona kana ni igana kana ni 50 no anjikirie nyokaniririe na kanyamu kana ndinako na tondu ni tugakorwo na arambe nene muno haria Blue Spring mwiroreri wothe wa Gikuyu TV ni ndagwitira ni tugakorwo na lounge ya rwimbo ru rwa Ihua nigetha rundeithiririe kuhota kuungania mbeca icio na ni ndamwihoya na gitio mugoka na namba yako ya thimu mundu ungienda kunjikiria kindu ni 0722 97 84 0722 84 97 84 icokera ringi 0722 84 97 84 niguo na tilmbi etagwo till number till number ne 0 ne 80 0 15 14 80 15 14 ungikorwo ina kanyamu karia ungikorwo nako no njikiria hau na no njokie ngatho muno na ni ngacoka gucoka haha muthenya ungi ndira ngakorwo honete ngimwira mundu wothe wanjikeirie kanyamu Ngai amurathime na ugika uguo ri Ngai akurathime na akuhe kindu o kiria ungihota kuhe Ngai wa moya amurathime tucemanie Blue Spring on Sunday niguo thank you muno nigucokera namba iyo yaku ma'am ni 0722 84 97 84 0722 84 97
84 nĩ namba hũthũ mũno. Na mamu tũkĩrĩkĩrĩria watwĩra atĩ harambĩ nĩ mũthenya wa Sunday ĩno ya mweri 18 nĩ harĩa Blue Spring hotel ne kambĩrĩria tuge mũndũ no akinye thaa 7 na tũgathiĩ ũguo nginya hwaĩ-inĩ thinacara na nuthu nĩ tũgoka gũkũnyitĩrĩra niĩ ndĩ wa mbere na nĩ ngũgĩthiĩ andũ arĩa othe ngũcemania nao nĩ ngũmera tũgoka harambĩ nĩgetha tũkũnyitĩrĩre na nĩ njũĩ mbeca nĩ ikoneka na tũkumagario thiĩ India na ũcoke wĩna thayũ. Rĩu ndiĩ kana hihi harĩ mũndũ ũngĩenda kũgeithia tũkĩrĩkĩrĩria. Niĩ no ngeithirie andũ othe eroreria a Gĩkũyũ TV na njoke ngeithie mũthuri wakwa nĩguo etagwo Eliesa Kamau harĩa Gĩthũrai ciana ciakwa ndĩna Joshua na Maina na ndĩna kairĩtu Kenjema nĩgetagwo Irimũ onao no ndĩracokia ngatho tondũ no marandeithĩrĩria nĩguo mwana ũcio nake nĩ ageretie mũno mena mũthuri wakwa nĩ mageretie mũno nĩ ndamageithia othe arabu nĩ ndageithia eroreri a Gĩkũyũ TV a Gĩkomba nĩguo na andũ a kanitha witũ a Sami Samuel na nĩ ndageithia andũ arĩa othe manyitĩrĩire na ageni akwa gĩtĩo nĩ ndamwĩra weroka mũgĩũka nĩguo Ngai amũrathime. Thengio mũno na tũkĩrĩkĩrĩria mam he rwĩmbo wĩinĩte mami witũ na nĩruo tũkũhinga naruo nĩ iwa mamu wainagĩra rwĩmbo rũu. Nĩ ndĩinagĩra mami witũ tondũ arĩ akinyĩtie mĩaka 100 rĩu ena 103 na no tũkenaga na nani no ndĩrahoya Ngai arĩ gũkorwo nake nginyĩrio ona tiga wanuothirio ona ndĩrakĩmuoya ta ite nĩgetha ngĩone ona tũcũcũ nĩguo tũcũcũ twakwa kana ciana ciakwa nĩguo tondũ tikuga kũrwara kanja rĩ kansa nĩ ũgũkua rũciũ niĩ ndĩna mwĩhoko nĩ ngũhona nĩguo. Thengio mũno mam na ũguo ndakwĩrĩra ha mĩtambo-inĩ nĩ ũkũhona na nĩ ũgĩcoka haha tũgoka gũcokia ngatho nĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩire thiĩ ũthiĩ wega na Ngai agũteithie na mũthenya ũcio wa Sunday ũkinyanĩre na ũkoe mũthenya mwega na Ngai agĩtuĩka mũgeni wa gĩtĩo rĩ harambĩ nĩ yagĩrĩra koguo nĩ tũgoka gũkũnyitĩrĩra na eroreri arĩa manjĩroragĩra nĩ ngũmera tũgoka othe nĩgetha tũkũnyitĩrĩre na Ngai nĩ agakũrathima. Okay, karibuni sana. Thengio mam wĩ wa kĩrathimo. Mwĩroreri nĩ twakena twacokia ngatho nĩ tondũ ũguo wetĩkĩra gũtwĩrorera Ngai wa moyo arokũrathima o ũguo twakwĩra twakwĩhoya na gĩtĩo nĩ ndiĩ ndakũhoya ũndũ haha no mũthĩ nĩ ndĩrakũhoya atĩ nĩ ũgetĩkĩra kũndwara harambĩ ya mamu nĩ kũrĩa Blue Spring Hotel wakinya nĩ ũkoria harĩa harambĩ ĩrĩ na to harambĩ tu nĩ gagakorwo kwĩna nĩ agakorwo akĩrugũria rwĩmbo rwake koguo aini nĩ aingĩ na nĩ magakorwo magĩtũinĩra koguo to mbeca tũgakorwo tũgĩtia nĩ tũgakorwo tũkĩbreak na wĩini tũgakorwo aini nĩ matũinĩra mbeca igetio hanini tũkainĩrwo nĩ aini gĩkundi kĩngĩ kĩa aini koguo nĩ gũgakorwo gwĩ kwega na maũndũ mothe nĩ makagĩrĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot na uma wendi wako gũthiĩ na mbere no rĩu mathaa matiratwĩtĩkĩria nĩ tondũ nĩ ithaa rĩa kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro. Niĩ tũgacemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa Sunday rũcinĩ thaa 3 nĩ ngoka ngĩkũrehera mũhunjia handũ-inĩ Hassan Park Mũkenya na Ibrahim Mushiri. Tuonane mũthenya wa Sunday. Bye bye. Ngai akũrathime mam. Ũthiĩ wega na ũrathimwo. Amen. Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ.